Nĩ ihĩtia rĩkoragwo rĩkĩoerwo na ũritũ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na arĩa othe mananyitikana na ihĩtia rĩrĩ rĩa ũici wa kĩahinya makoragwo makĩng'ethanĩrwo nao hatarĩ kũiguĩrwo tha. Ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa watho na kĩhoto tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ ihĩtia rĩrĩ na ũrĩa ũngĩhota kũrũmĩrĩra kĩhoto gĩaku ũngĩkora hatĩka-inĩ ya kũiywo na njĩra ya kĩahinya. Kĩũria kĩa mbere kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ kwamba gũtaũkwo ihĩtia rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ na kĩrĩa rĩkuruhanagia. Njũgũna wa Kamanga nĩ wakiri na nĩ aratũhe anja ya kĩũria gĩkĩ. Gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake wakĩoya na njĩra ya hinya to ti gũkorwo agĩkũhe offenses. Robbery ĩtagwo nĩ felony, na tukiuga nĩ felony na gĩthũngũ nĩ kuuga nĩ ihĩtia inene, na kwĩ mahĩtia maita merĩ, kwĩ misdemeanor na mahĩtia manini marĩa kĩoho kĩamo nĩ thĩ wa mĩaka 3, no felony nĩ harĩa penalty ĩngĩkorwo wĩkĩte ihĩtia rĩu nĩ kuma mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ. Harĩ ũtiganu wa wĩici na wĩici wa kĩahinya na gwakinya watho-inĩ, andũ mekĩte mahĩtia maya merĩ makoragwo makĩnengererio iherithia kana cioho itiganĩte. Mbari yo simple robbery ya 296(1) ũngĩnyitĩkana na mahĩtia ũkuohwo mĩaka 14. Okorwo nĩ wengi atĩ wakorwo nĩ ũkĩhũthĩrire hinya wa gũtha mũndũ ũcio wa mũtihia, kana hihi nĩ ũgĩkuĩte matharaita ũgĩka gĩko kĩu ũguo, kana hihi muma makĩria ma andũ erĩ na gũthiĩ na igũrũ, nĩkĩo rĩu ũgĩũka rĩu ũngĩtuĩka wonekana mahĩtia nĩ ũgũgĩtuĩrwo ũgĩitwo. Na tondũ rĩrĩ rĩkoragwo arĩ ihĩtia iritũ, mũndũ wothe wambĩka cira akĩoroterio ũrĩa ũngĩ njara nĩ ũndũ wa wĩici wa kĩahinya no mũhaka akorwo na wĩira wa kũigana, na ndeto ĩno no ĩteithagia nginyagia igoti gũtigĩrĩra matinakuithia mũndũ mahĩtia manene gũkĩra ũrĩa ekĩte. Ũkoragwo hena bata mũno atĩ wĩira ũkorwo ũrĩ oho, na ũkorwo wĩira wa kũiganĩra koti ya igoti ĩhote gũkorwo rĩtarĩ na nganja atĩ kweri nĩ wakĩirwo na mũndũ ũrĩa wakwĩire nĩ ũcio ũrauga nĩwe. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 296 igĩrĩ gĩa Penal Code, ũngĩthitangĩra mũndũ mahĩtia ma wĩici wa kĩahinya no mũhaka ũkorwo na wĩira wa atĩ wa mbere nĩ ethaĩte na matharaita ũgwati rĩrĩa atabanagia gĩko kĩu, mũndũ ũyũ ndarĩ wika kana arĩ na andũ angĩ mamũteithagĩrĩria kũruta wĩra ũyũ, na wa gatatũ nĩ acũngĩrĩirie nguraro cia mwĩrĩ na kĩmeciria, ona kana nĩ ahũthĩrire hinya mũkĩrũku. Acoka ahũthĩra hinya wa kĩmwĩrĩ wa mũhũra kana wa kĩmũgũtha, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkorwo wĩkĩte ihĩtia rĩu rĩa gũkorwo rĩa ũtunyani wa gũtũmĩra hinya. Gwakinya nĩ kĩoho kĩrĩa mũndũ anengagĩrĩrio anyitĩkana na ihĩtia ta rĩrĩ. Thaugĩte minimum sentence ya ihĩtia ta rĩu nĩ ũtuĩrwo kũnyongwo. Watho nĩ woyagĩrĩra ũhoro ũcio na hinya nĩgetha kũgitĩra andũ indo ciao iria magĩthũkũmĩire, nĩgetha kĩndũ kĩrĩa ũkĩhotete gũgĩthũkũma ũgĩkorwo ũgĩkĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũtarĩ na guoya atĩ mũndũ nĩ egũgĩũka umĩte orona kũu no kĩa gũtunya indo icio ciaku. Gũtigithũkania wĩici na wĩici wa kĩahinya nĩ ũndũ andũ aingĩ matakoragwo makĩhota, na kona korona ndereti itiganĩte ikĩendekithia kĩoho kĩa mũndũ wanyitĩkana na mahĩtia ma wĩici wa kĩahinya kĩnyihanyihio. Mwaka wa 2016 majaji atatũ igoti rĩnene nĩo Jesse Lesit, Ruka Kimaro na Stella Mutuku nĩ marekereirie itua rĩa atĩ watho ũrĩa wendekithĩtie arĩa manyitĩkana na mahĩtia maya matuĩrwo kĩnyongo rĩtikinyanĩire ikĩro cia gĩgatiba thĩinĩ wa cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ andũ 12 arĩa mathitangĩirwo ihĩtia rĩrĩ. No na thutha wa itua rĩrĩ 12 aya no manengereirio kĩoho kĩrĩa mathĩirwo. Gĩcunjĩ kĩa watho na kĩhoto nĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau.